ndĩrenda kũria atongoria othe a Kirinyaga. Kahinda ga siasa nĩ karathirire. Retiguo nĩ tũnyitane tũrutĩre mũingĩ wa Kirinyaga wĩra. Kirinyaga nĩ yoĩkaine mũno gũkoragwo na siasa kuma gĩthurano gĩthire nginya gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Ta gavana wa Kirinyaga kahinda gakwa ga gwathana ga Kirinyaga gakoka gathire mwaka wa 2022 na makĩria ya hau ndingĩrũgama rĩngĩ ta gavana wa Kirinyaga. Ithetiguo nĩ ũndũ nĩguo katiba yugĩte. Kwoguo ndĩrenda kũmũhoya tondũ a Kirinyaga na ateti a Kirinyaga twambe tũige siasa thĩ tũrutĩre mũingĩ wa Kirinyaga wĩra. Ithetiguo nĩ ũndũ mũingĩ matuthurĩte tũmarutĩre wĩra. Kwĩna kũndũ maĩ matakinyĩte nĩ tũkinyie maĩ kũu. Kwĩna kũndũ bara itakĩtwo nĩ tũtware bara kũu. Kũrĩa gũtakĩtwo thoko nĩ twake thoko. Thibitarĩ kũrĩa itarĩkĩte reke irĩke. Nĩguo andũ a Kirinyaga mone wega wa gũgathura thirikari teno mathurĩte ya Kenya Kwanza na UDA. Eno tũthiũrũrũkĩte Kirinyaga tũkiuga bottom up. Tũmongerere mbeca mĩhuko-inĩ yao. Gũgĩkinya mĩaka ĩngĩ 5 andũ a Kirinyaga nĩ magokĩra maamũre nũ magathura ta gavana. Nĩ ũndũ gavana Waiguru ndagakorwo ballot-inĩ 2022. Ithetiguo ona tũngĩenda mũtingĩnyongerera nĩ ndĩramenya. Tĩkĩra na ũguo tũrute wĩra warie nginya mwaka wa 2027. Nĩ mwetĩkĩra ũguo kuma ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio na tũteithie William Samoei Ruto arehe mĩbango ya bottom up nĩguo ithuothe tũkorwo nĩ tũrathiĩ na mbere ũrĩa arenda. I'm here to congratulate Governor Waiguru and her deputy David Gitanda and their families for this fantastic win. Why did I choose to come here when there are 45 governors inaugurated today? My choice was really to come here because I think Waiguru is an example for all the politicians in Kenya. We need more women in politics in this country. My country, we have 50-50, men and women. And I think Waiguru has shown that female leadership is rewarded. It gives something to the people. And that's why you elected her again. And that is the important thing. Choose the leaders who actually give you something and give something to the people. I also want to say that I'm here because my government is very active in promoting democracy around the world. So I'm here to congratulate you for coming out and voting. I was myself out and observed the voting, not here in this county, but in Kilifi. And I saw the people coming out. I saw all the people from EABC working in the poll stations, very, very long hours, people waiting patiently in line. And there is no democracy without the people. So congratulations to you, because you are the ones creating Kenya's democracy. You did a wonderful job in this county and all over Kenya. You did it peacefully. And you did it with your heart. And you choose the leaders that you think will work for you. I must also say, when I see these campaign people, congratulations, what a team. I think every leader would like to work with a team like that.